kama koria ndu ciuria fane hau by the gukuria ati tari ungithie kwa mweri ni kiki mbere ungiamba gwika he got test you mathi timaine matiganire no mara mrathathi ma mama ya uyu maugite ukona experience ya miaka 5 ukothomete nginya ha. Where do you come from? Yes, I come from a place called Shamara. Yes, it's in NekSpotStudio. Yes. In Nyeri. Yeah. County. Yes. Ukaigua kuria utuitwo niĩ nduĩtwo guka. Guka anyu nĩ ũrĩa watemekete ng'ombe cia guka. Because basaro. Yes. Na no nginya cokie. No nginya cokie. Nginya cokie. Nĩ panona nĩ rakena kũigua tuĩtwo. Ona igũrũ rĩa ũkorwo wĩ qualified. Nĩ marenda ũkĩmenya mĩtugo yaku. Yes. Na kũu thutha ũrĩa ũkoretwo hana. Na ningĩ nĩ makorwo nginya makĩoneka wewe mũndũ wa matempers. Wa matempa. Yes. Mwana ũrĩa gũcokia kĩũria kĩu. What they are very interested. Mone. Ongeruma one ongĩka. Ongĩcokia atĩa. Ongeruma ne. Nĩyo nĩ imba mũhitanĩte nake gĩcagi. Ahora thimũ akũrume ũngĩka atĩa. They are very interested. Ũigua. Rĩu kanyi nĩ watanakĩte ng'ombe ya guka mĩtong'ore. Kuria guka gware ho. Safi nĩ mitambo-inĩ ya KamemeFM mũingĩ nĩngetwo Mansaimo. Ni na nĩngetwo Kata tũkĩhomoka. Tũrarĩ njĩrĩte kũigua mũndũ ũngĩ nake akiuga rĩu gwĩ kambuni cingĩenda kũrikurutia andũ rĩ. Ndũthiaga kuo. We kambuni nduthiaga kuo by the way taruga korwo rĩngĩ nĩ Media Max na nĩrenda kũrikurutia andũ. You don't come here. Yes. Makorwo mena gwe kambuni ingĩ rĩu ikoragwo i-contractĩtwo. Kũmekithia gwĩkithia andũ interview. Gwĩkithia andũ interview. Yes, true, yes. No kaigua gũkũ nĩ kũroyanwo. Kũrendekana andũ mangĩũka mahũmũkage andũ aya nĩ makũrire. Maikarire mĩtambo-inĩ mũno. Ũkerwo wandĩke ũtũme application yaku kũrĩ bla bla bla. Exactly. Ũgacoka mwakĩrwo kũrĩa mũgwĩka atĩa. Mũgũcemania nĩgetha mwĩke interview. Yes. No agĩcia nĩ ũĩ gũkũ koguo nĩ ũrakĩra ũkona rĩu nĩ ũĩ akata nĩ ũĩ agatonye. Rĩu agĩciria cio nĩo magathiĩ gũgwĩkithia interview. Yes. Acoka ũgagĩthiĩ ũgagĩkora mwĩro mũthia harĩa emori. Mũthiĩ mũgeke interview. Aikia maitho kona hau ati mũndũ ũrame. No nginyĩte mũico ũrĩa rĩ. Mũico ũrĩa. Yes. Wa panel. Ũkona ta ũramenya ta hena mũndũ ũreka atĩa. Ũramenya. Now this guy was saying kĩndũ kĩa mũthemba ũcio nĩerĩgĩte gũthiĩ interview. Ndi kũrĩa interview-inĩ rĩu. No nĩ mũndũ arona ta aramũmenya. No ndamũmenyete ndamũtheretie. Yes. Anyita. Arĩ mũndũ wa itũra. Yes. Rĩao. Ni rĩao. Yeah. He was happy. So he thought that things are now smooth. They are smooth. And kueda. There is this guy who comes from my village. Yes. And he's among all the panelists. Yeah, panelists in there. Amala kithia interview. Yes, panel-ini. Hau rĩu koguo kamenya maũndũ nĩ meka atĩa. Nĩ manyoroka. Ndio gĩikara thĩ wega. Yes. Coko compose. Ndio na matikĩrĩ na resume yaku harĩa. Gũkĩona failo ya maracithie through. Yes. Mwaikaro rĩngĩ mwaikania ritho ũguo. Mũkarorana ta andũ moaine. Yes, and then it comes to his turn. Ya gũkũria ciũria. Yes, and he remembers. What did he do? I just remember how your Guka was very cool, was cruel. Yes. You have all the qualifications. I'm telling you. Yes, and tondũ ũkĩrangĩtio ciũria nyingĩ akambia gũkũria ciũria personal ciara kũu kwanyu gĩcagi. Yes. Ndũ angĩ nĩ magĩũkire nĩ marakũria ciũria. Mokĩte makũrĩtie. Gakinyire ihinda rĩake akaiga ciũria iria nyingĩ kana ciũria nyingĩ ndaigua no worio hau. No rĩu niĩ nĩ ngwenda tu kwamba divert. Yes. From that flow of questioning. Nĩgetha tondũ sometimes nĩ wega tũgagĩkũmenya ona mũno makĩria. Where do you come from? Where do you come from? Yes, I come from a place called Shamara. Yes. Yes, it's in NekSpotStudio. Yes. In Nyeri. Yeah. County. Yes. Ũkaigua kũria ũtuĩtwo ũũ.
Niĩ nduĩtwo guka. Guka anyu nĩ ũrĩa watemegete ng'ombe cia guka. Because Basaro. Yes. Na no nginya ũgĩcokie. No nginya ũcokie. Nĩ mbana ona nĩrakena kũigua twĩtwo. Ona igũrũ ya ũkorwo wĩ qualified. Nĩ marenda ũkĩmenya mĩtugo yaku. Yes. Na kũu thutha ũrĩa ũkoretwo hana. Na ningĩ nĩ makũrora nginya makĩoneka we mũndũ wa matempers. Wa matempa. Yes. Mone ũrĩa gũcokia kĩũria kĩu. What they are very interested. Mone. Ongeruma one ongĩka atĩa. Ũngĩcokia atĩa. Ongeruma ne Nĩ iba mũhitanĩte nake gĩcagi. Ahora thimũ akorume ũngĩka atĩa. They are very interested. Ũigua. Rĩu kanyi no atarake ng'ombe ciaku kamĩtong'ore. Arakuria guka gwari oho. He passed away last year. Yeah. Yes. Na rĩu nĩkĩo ngiuga atĩ ũkuĩte kuma kwĩ guka gu. Niĩ reke njuge ndirĩ. Akuria character wise. My grandfather was so much composed. Na nĩ arĩ a leader itũra-inĩ. So ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũtambĩte kũrĩ ni, nĩ hotete kũ inherit kuma kũrĩ we. Okay, it's okay. No. Hĩndĩ ĩno oho post-inĩ anyitwo aikara post-inĩ thikũ ithatũ athũĩte mĩatũ ene ndwamenyire ũhoro ũcio? Nĩ ndaiguire na nĩ tondũ hingo ndarĩ high school na ndarĩ na boarding high school, koguo niĩ nĩ ndaiguire but ũhoro ũcio ndatuiria nĩ kĩgenyo kĩarĩ ho tondũ ona ndagĩtwarirwo wathio mbere ũhoro ũcio nĩ wathirire, koguo ndohirwo nĩ kũnyitwo anyitĩtwo na gwĩkũĩrwo. Mbũri iria igĩrĩ anengerire cibũ nĩgetha ndagatwarwo mbere. Na menya rĩu aciari matuĩka rĩu very interested. Marenda mone ũracokia atĩa. Tondũ icio nĩ marks, icio nĩ points. Ũguo nĩ mũndũ ũkũĩ. Gĩthomo gĩaku kiuma kĩega kũrĩa nĩ masters. Wĩ sawa. Yes. Na experience. Now you are being poked. Yes. You are being poked. Together mone how you react. Yes. Under pressure. Yes. Maenda kũmenya. Yes. Na rĩu ũkambĩrĩria hau kũrĩa rũrĩmĩ. Ndiamenyire ndianyitire. Tambotire mĩaka yaku ũkariganĩrwo. I'm 26. I'm 27. I turned 27. Mũndũ agũtindĩkĩra mũndũ wakwanyu rĩu atĩ we okĩte rĩu mwena wa character. Arenda gũkũmenya. Yes. Nĩ akũĩ wega mũno. Nakujua sana. Okĩire hau ogerete. Agũtica. Yes. Agũticeka. Tondũ ũcio nĩ iria aroria nĩ so personal imwe nginya ona rĩngĩ ndũrĩ na information ya ũhoro ũcio. Ona ũkĩrĩ interview gĩtonya by the way mũndũ akomene tu. Nĩgũkũrora. Agakũrora ũguo akona ai. Au nake ũkehumbĩte o tondũ nĩ mwandĩke. Smart ũguo. Ũkĩthe smart gũkĩra pano. Hapana nĩ onyandĩke. Na rĩu mandĩkĩtwo nĩ kambuni ĩngĩ kũmekithĩria andũ interview. Anakujukia tu papo hapo. Yes. Agakomena for nothing by the way. Nĩgũkomena na agakũria ciũria ingĩona ũraigua atĩrĩrĩ. Very uncomfortable. Yes. Akũria kĩũria kĩu nĩkĩ? Ũkarigwa mũndũ ũcio akũria kĩũria kĩu kĩa mũthemba ũcio. Kĩrateithia thĩinĩ wa career yaku na wĩra ũrĩa ũrathiĩ kuona. Yes. Yes. Ũkũria. Ũkũigua mũndũ akũria rĩu na harĩa rĩu ũgũkĩte nĩ interview ya gũthoma mohoro. Nĩ interview ya gũthoma mohoro. Ukaigua kũria. Hakuna mtu ambaye ashai kuambia wewe unaongeaga kama bad. Bad ni nyoni. Nakumenire. You don't have that guttural characteristic voice. You don't have the voice of the radio. The baritone. Yes. Kuna mtu amekwambia usikuje tu pande hii kwa sababu tunataka nini? Si watu wa soprano tunatafuta. Hapa tunataka mtu anaweza kusoma news. Tulikuwa tunatafuta watu wa kusoma news with a convincing voice. Yes. Hiyo yako ni very right and it borders with the latest voice. Yes.
akumenire mana ndukuona wira ucio na kuma na qualification icio kinya keo ina kio ogo thiaga thino uthiaga uguo na kore by the ona kambuni ta guku yes kwe mundu ungi nake araigua very threatened yes ni we gukorwo ati ni ugutonya thiini wa kambuni because ringi mwina capacity ne haka undu moyaine nake na ni araigua threatened ringi tondu ni capabilities ciaku yes ale pano ineri ukamukora kwaja gikorwo ni ici cia ni kwe pano iko ici cia kienyeji cia andu moine ta yuta imagine ati hena kiengei hau hega tonye hena wagacungura na wathi interview yao kamundu kawe andu twana kona ni kayuririe kana ndiakiwa ni gacoka mitapo-ini kayuririe oimaja okagwo mbere na atiriri na ndikerigite kunywa haria green spot na gatiarihire gakware kau mwana pasta na interview na qualification wena cio okariga wakwa ndiki yes na andu aria wona hau ni wona ni andu moi ginya capabilities yaku the world is conniving yes there yes na ngoni wa thuita hau pano-ini agatheka ucio mutimoi ona guane kunengera miti yako 10 Ujata ya gutigira biro metha ina coka akore ukomba bia kaga kuriha ucio ni muru esa wana ru character yake ri character juru tutikubatara kuona mona timu ya mundu ta ucio ukona muthia nurigwa by the rucini agite guka wira mkunywa agurirwo ni joini kama ndo akai haria umradi ni muhoi especially mundu mwira past na ngeri ne hare and they feel threatened ono ikoragwo na andu a muthemba ucio na kwa angi by the way mundu angenda tuo gukwamba haria arenda guguthukiria riu tocio araiga atiri akorire mundu oya agicire mundu ucio no kumuteithia muno tondu no agikora ni mundu wa kwanyu koguo kamenya riu onake ndangithura ukiona wira ucio arakuhutio haria ho acoka kwira ngima yuma mutu-ini you want to be very careful ukarigo ona no oramiki comment andu hareke andu panel andu angi makimiki comment cia muizo no hau yes agora ngima yuma mutu-ini ni akui anakujua na family yanyu na tiwe ona thina tiwe ni andu mahitanite kodo ni yaguka family side no ati guka to kwendaga your sister kimurega yes kimurega yes arokire kuikania mukuru muno riu ona ni aikanirie ona tio no ngekeraga ndo ngegetinda hau ukihikania no ndo cio no muturaga turaga muohetie ugu aigaga ore ukaumira kwanyu ni akona yes na ndendaga your sister muhikie enda mari life so hikani yes and your sister akimuonera 24 akimurega riu gakorwo ati ena ngiraji kurihiria riu arerihiria nawe ona ni araga pano eyo kamera atiri with James you have a past yes he's from my village he's my neighbor yes but you see now we are doing things professionally and it is good by the way members no wega tumenye mundu tondu riu ona ni tuikarite hinda ira muno tutonanite nake and I tend to think character wise is good or ni akiri haha ambe tumumenye yes wega no ni ngera ciuria-ini akuria kwanyu twitwo kama ni ndwitwo guka ni first born ndwitwo guka yes akuria by the characters of your grandfather what is your difference between you and him? Mundu akoretie ukimucokeria tu okiambe uge nga aligo kana miaka ambe kuga I think I'm different ukaba kuhinda yes na ni arakumenya wega akujua
ndona akiri mukuru gukira ni mukuru ni akuonete nginya ukire ugikura ukihuru. Yes. You see the character when he was growing up, when he was in class 7, I was in form 3. Yes. And unless he changed, yes. I tend to think that if that is the character, is the same person, he carried the character, and now to the age that he is, then this must be a very bad person. Akuria Chiuria na ndo enda kurago. That is the past. Todo ne kyo gitumite ginya haha todo that was the good discipline I go then. Yeah, that would have killed you. If it was not for my grandmother who intervened, he would have killed you. But how do you steal 2 rabbits and eat them at the same day? 25 years later. Mwena gau. Owiria ni mwene ni no oneka. No ka wira ore turaga wethaga. Wina uthiete nginyo ugeka university ugeka nginya masters. Wenda wira wa accounts. Kambuni nirenda andu eri accounts na muri andu 2,000 aria me kou. Kaino kai ikonotete uru muno. No one wira ucio. No athi handu igo ni influence oro uguo kou. We ucio. Yes. Ugo no watuma wone. Akaiga that guy. In fact, I didn't want to know much of him. Whatever I was doing is just catching up. Yes. Yeah. Namjua. He's even overqualified because I know where he has been working. Yeah, he's overqualified. The guy is good. And I wanted to bring excitement and to ease the pressure. And to see his reaction. Lakini amehado vizuri sana. Amehado vizuri sana. Kwanza Chiuria hizi yako ate uredo uone ke reaction yaku na ore zenjegia na mood. Tisiega tikoro ire njega. Nyambo icio cia thukire maita bio macio. Yes. Taru tondu wina ndo 2,000 ugitiga wakitie thitima hau nja ni muthenya moikara hau na kamera one no uri ciria kuhoria no qualified ora kana agwite nyambo cia thukire inye mwetereire ati uthie na tai urugame haria urio maritwa maku na hobbies uge swimming, traveling. Yes. Ukoria go simu kura wana simu kunene ni kuriku ndo marakuria ciru icio no metereire horia thitima tondu no agu ukona hakiri cia kumenya atiri kwina utheri ri ndubataire kuhoria thitima ndibetha cia kuhorio nigetha kambuni ithondeke mbia ko maroka magakuria hau na mikakati iriku ya gwika ati ya guteithia kambuni na ukati cost ukaheana uhoro ukauga ati ni uthomeire magakuria na riu ri we ukiingira no wonire thitima yakanite auga hena thitima hau mulango-ini na uregira kuhoria niki I thought I supposed to stay like that. Okay, thank you. Next. You wait for if you waka ko igwa thimu na kuhorerwo thimu ndugati ona yo kime ano agwa kime test umeo test umeo bai ma ora kinya hau wire urendwa gitikiria urenda ni gia gutigirira kambuni ni yathondeka mbia na ni woka koguo uyoka hau agu uguka wi mwandike Nanyita? Yes. Kwa guketa mundu ki mwandike tondu already ni uraigwa we qualified ukiheo giti kiu. Yes. Moka makoria ndu ciuria fane hau by the gukuria ati tari ungithie kwa mweri ni kiki mbere ungiamba gwika he go test you mathi timaine matiganire no mara thima mama uyu maugite ukona experience ya miaka 5 ukothomete aka nginya ha cio mothe hi sawa na ngita 10 mwe sawa kana umarorete hau mugitio karu ati ningire muguthie second round ile magekira kaundu kangi that's what they do. Yes. And eventually
ni ulikiraga ringi ukahura kuria ukoria na interview by the way kwa nini ilianguka because na vile nilisikia hizo maswali ziliflow hata walisema over qualified the confidence that I had about the exude kule tense ai nini what happened au kero kumodo agura odora waheto kirare ahoririe thitima ukaririkana hari thitima na mwati ndamukiura nene ke thitima yo yaka ni moranagia niki yaka ni ta muthenya niki na ni urona switch hari eri yako horia ai go fokoria ciuria fadi hau because by the ukiingira haria kire murango ini ri tiari ni matuite itua mekwenda marenda mundu uri ukuhoria ki thitima na ndio mwiteirwo ke interview yes kena andu anene mena materu na ithuri mwiteirwo hau mutukanitio gutukanio na ngatha cie hau yes taigire kana ithatu cia gutuma tension ikaikuruke kana yabatire biu makorora wega muno mawikia ritho magigucimairigira ogicoka uthie interview coke ukore kwanja uri urandikana kana mukiria ni manager kuona ucio na ti interview gwikithagia ni wa kurora uria ireko yoko waingira uiga atere wewe osio hata kama ako qualified I'm the one who is in charge here out even the presentation itself the presentation ayage tondu ni Chiuria siwekithagia interview kwetwo mwa andu atatu ahiciara ka finance kana ku megithia makarigwo atiriri munene ingata ucio niki akoda receptionist nawe uri matuiria ri okora mundu ucio bade jocio ni ahuritwo ni baba wari mejoini wewe no aya ucio nataka hayo tindakiria no disqualified tondu no urakiandikana ni wira maheto matigiaria mauge atia ata magiuga hena mundu wa gukuruta nja ukona KK security atonya kanyithu ukona maratathi maku azia kimakarigwo atiri ni kwa iguru guest azina yenyo get on next gwire mama ira ona guys not a joke oria wa nyikaso ko wone mundu agithaka naguo ena aunyita ri andu magi kwa experiences ici yao experience yes yao ha na interview icio oiguaga yes ndio ungemenya andu makwira niliingia tu kuko sijui nini what happened they will tell you